Mwonjoria ũmwe ũrĩa ũĩkaine ta Francis Njeru nĩaikĩtie ihoya kũrĩ rũhonge rwa kwandĩka aruti wĩra a mũingĩ PSC akĩenda mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Noordin Haji eherio wabici akiuga ndarĩ na ũigĩrĩrĩki ũtungata-inĩ wa mũingĩ. Ihoya rĩrĩ riumanĩte na cira wa mũgũnda ũrĩa mwonjoria ũyũ arauga nĩ wake ũrĩa ũrĩ barabara-inĩ ya gũthiĩ Mombatha. Mwonjoria Njeru arauga kambuni ya waki wa barabara ya China yaingĩrire mũgũnda-inĩ wake mũgarũ na watho, ũguo agĩthiĩ igoti-inĩ na kambuni ĩyo ĩkĩgirio kũhũthĩra mũgũnda ũcio. Thutha ũcio kũrĩ andũ mathire igoti-inĩ na kuga nĩo makomborithĩtie kambuni ĩyo ya China mũgũnda ũcio. Thutha wa ũthuthuria gũtabanio, kuonekire arĩa maugaga mũgũnda ũcio nĩ wao na magĩkomborithia kambuni ya China marĩ na taito ya Mathara na nĩ metainwo na mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Noordin Haji, na nĩkĩo cira ũcio wahanaga ta ũrahithanio. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa kerĩ rĩa kweheria Haji wabici. Rĩa mbere rĩikĩtio nĩ mawakiri Danstan Omari na Clifford Ombeta makiuga Haji nĩaregire gũthitanga jaji Sankale Ole Kantai ũrĩa ũgwetagwo cira-inĩ wa kũragwo kwa mwonjoria Tob Cohen. Kuna haki katika ofisi ya DPP. If DPP has become the weakest link in what you call criminal justice, he cannot prosecute his cronies. He cannot prosecute his relatives. He cannot prosecute his friends. Then, kama sisi taxpayers, tumewachwa na upweke peke yake. For Njeru to get his justice, the DPP must leave. For anybody who is going to go to court and the DPP interferes with these matters, for those people to get justice, the DPP must leave. When matters of this nature have reached the public service prosecution, the DPP must leave. You always remember that the DPP is at the forefront of telling everyone that once a matter has gone to court or to any other tribunal or any other place, you must step aside. Is he doing so? Kũngĩ nakuo arangĩri atatũ arĩa marekwĩrwo kũnyita itemi gĩkuũ-inĩ kĩa mũrutwo Brian Mbage megũikara rũmande kwa ihinda rĩa thikũ 7 rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Watho ũyũ ũrutĩtwo nĩ mũcirithania Victor Asio wa igoti rĩa Gĩthũngũri. Joseph Mutahi, Kennedy Muriuki na Mary Achieng megũikara ceceni-inĩ ya borithi ya Gĩthũngũri nginya kiumia twerekeire. Mũrutwo Mbage oragirwo na njĩra ya kĩriga, gũkĩrĩkana arĩ hamwe na arutwo angĩ nĩaingĩrĩte nyũmba-inĩ ya gũkoma ya cukuru wa airĩtu ya Gathirũ-inĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Ũthuthuria wa mwĩrĩ wake wonanĩtie akuire nĩ kũhũrwo. Na mũthia seneta wa Lamu Anwar Loitiptip nĩarekereirio nĩ igoti rĩa Nanyuki na bĩli ya mbeca baribari ciringi 500,000 o ũthuthuria igũrũ rĩa kũratha mũirĩtu mwena wa Nanyuki ũgĩthiaga na mbere. Akĩruta watho ũyũ, mũcirithania Vincent Masivo athĩte seneta ũcio ekinyagio ofici-inĩ cia DCI o thutha wa thikũ 2. Joy Makena nĩwe waguraririo kũgũrũ kworio nĩ seneta Anwar. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Muriuki wa Muchoki.